Good. Thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Man Kamuri nĩ akorwo aringithia nyĩmbo njega mũno na ndathiĩte nowe gũcoka aringithie ingĩ nyingĩ na tũmũmenye makĩria. Good morning Inoro, njetereire mũno MP wa gwitũ Mathira na andũ a gwitũ Rũthagati ũmere maikare me tuned tũigue kanda ya wĩra ũrĩa ĩgũtwĩra. Ũyũ nĩ Karo wa Wendani nĩ wa kuma kũrĩ itũra rĩa Mathira kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ ũmwe wa arĩa metereire mũno, na angĩ aingĩ mũndũ ta, ta Suzy arĩ Karatina aranjĩra onake etereire mũno kũigua kanda ya wĩra ũrĩa ĩgũcira. Na Wangai kuma ndika nĩ Gĩtũndũti, mũndekere ingĩaga gũtamũka marĩtwa maya ũrĩa mũmatamũkaga, no nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Wangai akĩnjĩra Kamau geithia mheshimiwa mũno mũno, wĩra nĩ mwega no thitima ndĩkĩrĩ ĩragĩkinya Gĩtũndũti, andũ no metereire. Etagwo Wangai kuma Gĩtũndũti. Icio nĩcio ndeto iria tũgũkorwo tũkĩaria hamwe na cia bũrũri, na mũkanjĩtĩkĩria rĩrĩa ndeta mheshimiwa studio tũgakĩmũria nginya maũndũ ma bũrũri tondũ makoragwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Twamathura mathiaga mbunge ya bũrũri kwarĩrĩria maũndũ mekũhutia nginya mũndũ wĩ nja ya kũrĩa athurĩtwo. Koguo rĩrĩa mheshimiwa agĩũka studio andũ aitũ rĩmwe mũgakĩnjĩtĩkĩria ngakĩmũria ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo cikoniĩ bũrũri. Na nĩ gĩkeno kwamũkĩra mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, mũmbunge wa Mathĩra. Ciũria na mawoni iria mũngĩkorwo mwĩ nacio mũtigetigĩre gũcitũma kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 na mũndũ wĩna ya kawaru onayo no amĩhũthĩre. Mheshimiwa Gachagua wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Asante. Ũrĩa ũkuo wega? Mũno mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Mathĩra kwerwo atĩa? Mathĩra no mbura. Nĩ tũrathimĩirwo mbura. Ĩĩ. Na nĩ kwega. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrarĩra. Aca. Tondũ ũngĩkĩona ũkamũtu rĩ, Ĩĩ. terere ndwendagio. Ĩĩ. Nĩ kwega. Nĩguo. Terere wĩ mũgũnda. Kwagĩrĩte mũno. No gũtua. Ĩĩ. Thengio. Ndio. Ĩĩ we nawe ũhana atĩa? Niĩ onani ndĩ mwega. No kũgeria. Ĩĩ. Na kũhang'a. Ĩĩ. Mũno gũkĩhang'ĩra andũ aitũ. Ĩĩ. Tondũ ũcio nĩguo wĩra tũrutaga. Ĩĩ. Na gũtirĩ wĩra ũngĩ tũrutaga Aca. twokĩra rũcinĩ. Aca. No kũhang'a. Ĩĩ. Kũringaringa Kũmathĩra mĩrango andũ. maobici-inĩ kũmatha. Na twatinda no tũinũkaga na kĩndũ. Ĩĩ. Tondũ kwagĩrĩire mũndũ aumagara rĩ, atinda mũthenya mũgima akĩhang'a rĩ, Ĩĩ. akainũka na kanyama onokorwo nĩ gakuota. Nĩguo nĩguo. Mũndũ akanaumagare Ĩĩ. ainũke gũtarĩ kĩndũ enakĩo. Nĩguo. Thengiũ thengiũ mheshimiwa Rigathĩ nĩ gũkũhũrĩra thimũ na ũgetĩkĩra gũka tondũ ti kawaida ya mũtongoria kuoneka rũcinĩ rũu ruothe agetĩkĩra na gũka kwarĩria andũ. O ũndũ ũmwe na ũguo ndamba gũkũria, ũcio nĩ ũndũire witũ. Ũndũ ndũngĩanjia mũndũ na ciũria ũtamũgeithĩtie na ũtamenyete ũrĩa akĩhana. Rĩu mheshimiwa Rigathĩ, kũratuĩka kũrĩa mbunge mwatuĩkire puppets cia mũnene wa bũrũri. Ngathĩti ĩrauga the president's puppets. Ũndũ wothe woka nĩ kũhĩtũkia. Gũtirĩ ũndũ mugaga ca. Ũngiuga atĩ hau mũhesha? Well, ithuĩ rĩu andũ a Jubilee rĩ, tũrĩ andũ a mũnene. Ĩĩ. Na tũgĩthurwo twathurirwo tũrĩ tigiti ĩmwe. Na tũkĩiguithanĩria na andũ arĩa matũthurire atĩ Uhuru wa Kenyatta athurwo na athurĩrwo thigari ciake. Na nĩkĩo andũ mathuragwo kuma rũgongo nginya kĩanda. Nĩngũririkana mũkiuga ũguo. Ĩĩ, na rĩu rĩ wĩra witũ rĩ nĩ kũnyitĩrĩra mũnene na thirikari yake. Na mũno mũno tũtikoragwo na ngarari nake tondũ no nginya tũgakĩmũhe gĩtĩo kĩu na tũkamwĩhokera atĩ nĩ aramenya ũrĩa areka. Na kwoguo maũndũ marĩa mothe arehete mbunge rĩ, nĩ tũkaga tũkahĩtũkia. Andũ arĩa Mothe? Ĩĩ, maũndũ andũ arĩa tũrehire a kwenda kwandĩka rĩ, arehe tũkamũhĩtũkĩria. Budget yoka tũkamũhĩtũkĩria. Rĩu kwĩ maũndũ makoragwo marĩ maritũ rĩmwe rĩrĩa raia ĩkuoneka ta ĩrahinyĩrĩrĩka na rĩmwe tũgakorwo tũrĩ handũ haceke mũno. Tũgakorwo tũrĩ handũ haceke. Ta rĩu mwĩ haceke? Twĩ haceke. Ĩĩ, tondũ mũrahĩtũkirie marũni. Na ti ithuĩ tũrahĩtũkirie. Tũgũkombithia ũrĩa mekwenda. Ti ithuĩ tũrahĩtũkirie. Mũtanakĩrega. Nĩ kũremwo tũraremirwo nĩ kũmũkararia. Mũtanakiumĩra kũrega. Nĩ twaugĩte maũndũ macio ma bengi matikahutio. Nake akĩgarũra agĩcenjia agĩcokia mbunge. Gatiba ĩno twĩnayo yugĩte atĩrĩ, gũkararia mũnene ũguo ũndũ rĩ, tũranindi two third. Na 200 aregi kũregana nake. 233. Na kaũndũ kau ti kaũndũ kahũthũ. Ngwĩciria hihi mũthenya ũngĩ gatiba ĩyo no ĩrorwo, gũtuĩke mũnene enda gũkararia ũrĩa mbunge yauga rĩ, akorwo nĩwe ũgũcaria Ĩĩ, andũ arĩa mekũ andũ arĩa magwĩtĩkanĩra nake. Ĩĩ. Rĩu namba ĩyo kũmĩona rĩ, ĩ hinya mũno. Na kwoguo nĩ tũraremirwo nĩ kũmũkararia. We warĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndinahota kũmũkararia. Nĩ ndĩraremirwo. Tondũ nĩwe mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Na rĩrĩa ndahoyaga kura rĩ, ndaugire nĩ ndĩmũcapotaga. Maũndũ marĩa akũrehe. Nginya harĩa mwananchi akũhinyĩrĩrĩka, mheshimiwa. Ũrĩa ndĩreciria rĩ, Tondũ ta rĩu andũ ũrĩa marauga ndĩreciria rĩ, rĩu nĩ njũĩ no haritũ. Gũkũ nĩ ta gũitwo rĩu. Nĩ njũĩ no haritũ, no still harĩ na gathĩna, tondũ kuma rĩrĩa marũni macio matuĩkire nĩ makapwo rĩ, bengi nĩ ciatigire gũkombera andũ mbeca, ikĩanjia gũkombera thirikari na ikĩrega gũkombera tũbengi tũtũ tũnini twĩtagwo SMEs. Na tuo tũbengi tũu twaga mbeca rĩ, raia ĩkĩaga mbeca, economy ĩgĩthiĩ thĩ. Koguo ngwĩciria kũrĩ ũndũ mũthamaki oĩ, na niĩ ũrĩa ndingĩũria rĩ, reke tũmũhe kahinda, tondũ ndigwĩciria mũthamaki wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta no akire o ũguo tu eke kĩũndũ atambĩte kũrora na gwĩciria. Haya, thengiũ mheshimiwa Gachagua. Macio nĩ mathirĩ ma gũkũ. Rĩu hena maya mangĩ ningĩ ma nja. Minister wa mbeca ũyũ ũikarĩire gĩtĩ kwa ihinda, tondũ akĩrĩ ara nĩ araheirwo hinya nake, rĩu no agĩre matiririoni marĩa ekwenda nginya ikinye tiririoni 9. No inyuĩ etĩkĩri ũhoro ũyũ? Atĩrĩrĩ Kang'ethe, ndanakwĩra haha gũtirĩ mũndũ ũngĩkũra atagũkomba. Onawe ndanakwĩra haha nĩ ũkomba, ndũngĩaga karũni ũkombete gũkũ gwa sacco yaku. Ona niĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, ndĩna tũmathirĩ taũni ona makĩte mũno, gathirĩ ndĩnako atũbeca tũigana ũna. Nĩ kamacuĩte. Ndiũĩ kana rĩu bengi ici nĩ ikuongerera interest. Rĩu ona niĩ no ndĩrakĩmaka atĩ bengi ici hihi ngakĩhoya atĩrĩrĩ, matigagĩcoke na thutha ĩ, makĩongerere marũni marĩa kĩ Marĩa tuoe, marĩa tuoe. Merũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Na andũ thirĩ. Ũcio no macoke thutha. Na bũrũri ndũngĩaga gũkomba mbeca, Kang'ethe, tondũ o andũ aya marauga tũtigakombe rĩ, no marauga twake barabara, no marenda maĩ, town nĩ irenda sewage, nĩ kũrendekana thitima. No igua mũndũ wa gĩtũndĩ arauga thitima itirĩ ĩrakinya. Rĩu rĩ, handũ haha nĩ haritũ. Andũ no marenda ũthii wa na mbere, na matirenda tũkombe. Thĩna wa thĩna nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ nyona magĩtwandĩkĩra haha, mheshimiwa Gachagua, ciakombo cioka rĩ, itithia kũruta wĩra ũcio wagweta. Ngwĩra mũingĩ mũno mũrute, Kang'ethe. Cioka imwe ta nuthu ya cikamba Harĩ o ikũmi. mbeca itakũhũthĩrwo wega, harĩ o mbeca ihũthĩrĩtwo wega. Ta rĩu kũrĩa gwakwa rĩ, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rũgũrũ na Kĩrĩmũkũyũ rĩ, ndĩna maĩ maranjwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ marathiĩ na mbere ma 1.2 billion. Mbeca icio nĩ irahũthĩka wega na andũ acio nĩ marenda maĩ, na ndũngiuga atĩ itirahũthĩrwo wega, tondũ rĩrĩ, mĩberethi nĩ ĩrenjerwo, ndemu nĩ ĩrakwo na andũ nĩ makũnyua maĩ. Ndĩna barabara ĩrakwo kũrĩa Ragati nĩ mũchaina, 1.8 billion. Mbeca icio no gũkomba tũkombete. Andũ acio matũraga marĩraga ũhoro wa barabara, no marenda barabara yakwo. Rĩu rĩ, Kang'ethe, mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, ndũngĩenda ndũngĩikara na keki, nĩ ũrenda keki na ndũrenda kũrĩa, ũikare nayo na no ũrenda kũrĩa. Ũrĩe na no ũrenda kũmĩona. Ĩ, na no ũrenda kũmĩonaga. Rĩu rĩ, no nginya tũ balance maũndũ marĩkũ maya, tondũ no tũrenda ũthii wa na mbere na tũtirĩ na mbeca cia kũigana. No nginya tũthiĩ tũkombe mbeca cigana ũna. Kĩrĩa tũkwenda tũrore nĩ atĩ mbeca iria twakomba tũgerie kũhũthĩra wega. Nĩguo, thengio, thengio mheshimiwa. Nĩ wĩrĩga mũciĩ Mathĩra? Ĩ, Ndwagaga gũthiĩ kuo nĩkuo ndũraga. Andũ mena mbeca mũhuko? Kang'ethe, andũ matirĩ mbeca mũhuko, na niĩ rĩu hau nĩho ndĩ. Niĩ ona ndirĩ na ũhoro ũyũ wa ngombo. Ona ũhoro ndĩraiguire Kuria akĩaria rĩ, niĩ ndirĩ hau kuga atĩ nĩ tũhenetie andũ. Na mwagĩrĩirwo kũ apologize. Kuria nĩ araririe ũru na nĩ akũbathũka maũndũ maingĩ mũno, na noguo erĩgĩte kwaria mwaka ũcio ũngĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno, Kang'ethe, mega mekĩtwo. Reke twarie ũhoro wa ma. Ta rĩu gũkũ gwake Gatũndũ South rĩ, kũihũrĩte barabara, kũihũrĩte maĩ. Rĩu kũu no kũhahithia arahahithia andũ, kũmate njĩra, tondũ gwake gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. No igua no nĩ akwaria akauga atĩrĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ twahenirie andũ. Hapana, kwĩ maũndũ mega mekĩtwo, kũrĩ mangĩ matathiĩte wega, na reke tũtuĩke andũ a kĩhoto, kĩhoto mwanya, fitina mwanya. Kuga atĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta atĩ mĩaka 7 ĩkoretwo ĩkĩhenia andũ rĩ, ĩyo nĩ mĩario ya gũtũrĩka na ĩtarĩ mĩario mĩega, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mekĩkĩte mega. Na niĩ ũngĩthiĩ gwakwa rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩkĩire andũ a Mathĩra. No No mbeca rĩ, gũtirĩ. Kang'ethe, gũtirĩ mbeca, na thĩna ũrĩ haha. Hau nĩho Na niĩ hau nĩho mbara yakwa hau ĩrĩ. tio Kuria arakenda tũhere. Araugaga atĩ Tondũ tũhihinyĩtwo nginya ndararagia atĩ mĩaka gũtirĩ mbeca, araugaga nĩ tũhenetie andũ na mathabu, na gũtirĩ andũ mahenetio. Harĩa problem ĩrĩ, Kang'ethe, rĩ, maũndũ marĩa mateithagia andũ rĩ, a nyũmba itũ rĩ, mothe nĩ maharaganire. Kahũa nĩ gathirire. Na mũtiaragia ũhoro wako. Twaragia mũno, Kang'ethe, tũkaga kũiguo nĩ mũndũ, tũtindaga tũkĩnegena. Niĩ ndũraga njaragia ũhoro wa kahũa. Ta rĩu rĩ, president atũheire ciringi birioni icio 3 cia gũteithagia andũ a kahũa mone tũbeca kamũira metereire kahũa gao kagũrũ. Kuma rĩrĩa twahĩtũkirie mbeca icio president arehe bunge rĩu nĩ mĩeri 5 rĩ, gũtirĩ minister, ti Munya, ti Kĩũnjũrĩ, ũrĩ woka kwaria na andũ. Amere mbeca ici twaheirwo nĩ president rĩ ikũmũteithia ũũ. Rĩu makirĩte ũguo mwaka ũthire mbeca icio icoke. Kahũa nĩ gathirire. Mũrĩmi Nĩ wa mbeca ciho handũ ka ĩĩ ciĩho tũtiakĩhĩtũkirie 3 bilioni. Macani rĩ, mũrĩmi wa macani atũirĩte aunĩtwo guoko kũmwe gwatigara kũmwe. Kũrĩa kũratigarĩte, Kang'ethe, nĩ kũraunirwo. Bonus, mũrĩmi wa gwakwa arakombithĩtio ciringi 33. Bonus yauma ya kagoci rĩ, araheo ciringi 28, ena thirĩ wa ciringi 2. Rĩu rĩ, ndoĩ kana nĩ kũrĩa kũrĩa ĩ nĩ thirĩ akũrĩha ĩ nĩ mwana agũtwara cukuru ĩ agwĩka atĩa. Macani nĩ mathirire. Iria, ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wĩtagwo Sadiwa kuma kũrĩa Rũthagati, kĩroko gĩkĩ iria agũrĩrwo ciringi 25. Iria, Kang'ethe, rĩ, twarie ũhoro wa ma rĩ, kĩrĩa kĩratũma tũigue tũkĩigua ũru biũ rĩ, rĩragũrwo raithi gũkĩra maĩ. Maĩ rĩ, maya metagwo mineral water rĩ, magathiĩ magatahwo rũĩ. Eh? Magekĩrwo tũkĩmĩko ũguo chlorine. Magathambio, magathambio, magekĩrwo tũcuba ĩ kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ, ciringi 20 rita. 6 ngirathi ta ĩyo ĩmwe. Iria rĩ, njaũ ĩgaciarwo, ĩkonga, ĩkaheo iria, ĩkaheo ndawa, mĩaka 100. 2. Ĩkaheo mbegũ, na mbegũ ĩno ya kũrĩhwo, ĩgaciara, ĩkanjia gũkamwo, nĩ ĩratuĩrwo, nĩ ĩraheo mahuti, nĩ ĩraheo borandi, nĩ ĩraheo luceni, ĩna maguta nginya ma gũkama, ĩna mũndũ wa gũkama. Thutha wa wĩra ũcio wothe rĩ, iria rĩu rita rĩ ĩkagũrwo ciringi 25, na marĩa marutirwo rũĩ rĩ, nĩ ciringi 60, Kagere. Rĩu rĩ, andũ aitũ nĩ makinyĩte mũico. Ũngĩhingũra ngathĩti ya ũmũthĩ, page 8 nĩ indo cia andũ irahũrĩrwo ngengere. Ĩĩ, nĩ indo iratahwo o mũthenya. Mũthenya ũngĩ ndiũĩ kana nĩ wĩrĩgĩte kuona. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ona agũri gũtirĩ. Rĩu mũthenya ũngĩ nĩ wĩrĩgĩte kuona ngathĩti ĩthondekete party ya gũcokeria andũ arĩa mahũragĩra indo ciene ngengere ngatho nĩ biacara ĩrĩa marehete kũndũ kũrĩkũ. Mareheirwo. Ĩ mareheirwo ya kwendia indo ciene, tondũ andũ matirĩhagwo, tondũ andũ arĩa marutĩte gwa thirikari rĩ matirarĩhwo, tondũ andũ arĩa marĩhaga rĩ mekĩrirwo hahũ nĩ andũ a gũtuĩria maũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra gũcaina kĩndũ, Kagethe. President erĩgĩte kuga rĩrĩa arĩ Naroko hĩndĩ ya jamhuri, hĩndĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Madaraka. Madaraka Day, akiuga andũ arĩa othe marutĩte wĩra rĩ manengerwo haki yao. Matirĩ marĩhwo marĩtwa. Nĩ mbeca gũtarĩ kana nĩguo andũ menaguo wa Andũ kũrĩha? wekire ũguo Tondũ ĩ, minister wa mbeca arakiuga ikũmbĩ rĩtirĩ kĩndũ. Wekire ũguo irĩ ũkuo mbeca nĩ nini, na iria nini irĩ kuo rĩ, Araugire gũtirĩ ikũmbĩ. Mũndũ ũrenda gũcaina kĩ kĩndũ. No minister arauga ikũmbĩ rĩtirĩ kĩndũ, nĩ kũharu. Kwĩna thĩna, Kang'ethe, no kũrĩ ona indo andũ mangĩnengerwo indo ciao itikendio. Eh? Na rĩu rĩ, niĩ ndingĩconoka ngiuga atĩrĩrĩ, andũ a indo ciao irahũrĩrwo ngengere rĩ, nĩ andũ a nyũmba itũ. Eh? Rĩu rĩ, andũ magĩkinyire handũ makua ngoro, marigwo magwĩka atĩa. Mũndũ gwĩtwo Kang'ethe, na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraigua andũ makĩaria maũndũ maingĩ mũno, na ndigwĩciria andũ nĩ maranyita ũrĩa kũhiana. Nĩ ndĩraigua andũ makiuga atĩ tũreherwo atĩ BBI, anga tũke tũcenjie gatiba, anga andũ moke meke atĩa. Niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ andũ mataramenya thĩna ũrĩa andũ menaguo? Ta rĩu mũrĩmi wa macani rĩ, wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Itũndũ rĩ, kana harĩa Gatondo rĩ, ũrarĩhirwo wĩna hathara ya ciringi 2 he macani rĩ, gũthiĩ kũmwĩra ũhoro wa gũcenjia gatiba ithe ũrĩa twakũhũra rũĩ. Haya, tareke nĩ tũgũka hau, nĩ tũgũka hau. Eh? Nĩ tũgũka harĩ ndeto ĩyo ya gatiba, tondũ ona riboti hinde kiumĩte. Mheshimiwa, mbe ũrũgamĩre o ũguo. Nĩ waria wega, waria ũhoro wa kahũa, waria ũhoro wa macani, Na iria. Na waria ũhoro wa iria, waria wega mũno. Mbere ĩyo rĩ, wacoka uga atĩrĩrĩ, nĩ kũiguo mũtaraiguo. Mbere ĩyo nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, twamũthurire mwĩ jeshi ya mũnene. Kaĩ mũnene ataigua jeshi yake? Rĩu rĩ, mũnene nĩ tũmwarĩirie na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmwarĩria. Na niĩ no tondũ mũrata wakwa, no ndĩmwĩre itagwĩtigĩra, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, reke areke tũrore maũndũ maya mana, maũndũ maya mana. Agenda ya Jubilee, Kagere rĩ, agenda ya Jubilee rĩ, yarĩ gũteithia mũrĩmi, gwaka barabara, kũrehe maĩ, gwĩkĩra thitima, kũrehe ũrigitani. Niĩ ndathikĩrĩirie ũrĩa andũ mararia rĩ, nginya atongoria aitũ a Jubilee rĩ, twaumire agenda itũ ya Jubilee, tũgĩthiĩ agenda ya mũndũ ũngĩ, ya ngeithi na ya gatiba na ya maũndũ macio. Ĩyo tiyo yarĩ agenda itũ, Kang'ethe. Agenda itũ yarĩ ĩno. Niĩ no nyende kũria na gĩtĩo, tũgerie mũthamaki na ithuĩ andũ a Jubilee. Tucoke agenda itũ. Haya, mũgĩcoka agenda-inĩ yanyu rĩ, tayarĩ mwĩna andũ anyu nĩo me gũkũ, tondũ ta rĩu nĩ wakorwo wagweta rĩ, Mheshimiwa Rigathi, nĩ wagweta Waziri Kĩũnjũrĩ na wagweta Waziri Munya, githĩ matirĩ maũndũ-inĩ maya biũ o mareka atĩa? Acio nĩ matũgũithĩtie. Matũgũithĩtie. Matũgũithĩtie tondũ rĩrĩ, andũ a macani no kũrĩra mararĩra. Kĩũnjũrĩ na Munya rĩ, gũtirĩ ũrĩ woka kwarĩria andũ a macani amorie mũrarĩrio nĩkĩ. Andũ a kahũa no kũrĩra mararĩra, gũtirĩ ũrĩ woka. Andũ a iria no kũrĩra mararĩra. Na niĩ ngĩciria rĩ, mũthamaki witũ president rĩ, na ũgĩ wake, niĩ ngĩciria, ndikĩũĩ, no ngĩciria kĩrĩa gĩatũmaga ahe Kĩũnjũrĩ na Munya itĩ ici rĩ, nĩ tondũ gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ rĩ, nĩ kĩa ũrĩmi. Na hihi agĩciria akiuga ayanagĩria kĩ kayo, reke njĩkĩre andũ aya a mũciĩ mateithie andũ akwa. Andũ aya nĩ matũgũithĩtie. In fact, gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ, harĩ ma minister marĩa tũhetwo nĩ president, minister ũrĩa ũratũteithia no mũndũ ũgwĩtwo Macharia ũyũ wa barabara, tondũ wathiĩ kuothe, kũndũ guothe, ũthiĩ Meru, ũthiĩ Embu, ũthiĩ Nyĩrĩ, ũthiĩ Murang'a, nĩ kũrakwo barabara. Mũndũ ũgwĩtwo Macharia, na tondũ nake nĩ oyaga kahinda agaikara thĩ na atongoria aya angĩ, nginya kũmuona tũmuonagĩra harĩa TV-inĩ. Haiya. Ĩ mwaranĩrie. Ta rĩu rĩ, magĩrĩirwo matũrie. Ta rĩu rĩ, ta rĩu twĩrĩgĩte gwĩka press Jeshi ĩno ya mũnene ĩno ya mũnene, rĩu rĩ, twĩrĩgĩte kwaria ambunge a gĩcigo gĩa gatagatĩ ũhoro wa macani. Andũ a hakuhĩ anga 40. Ĩ 40. Gũtirĩ ũrĩ watwarĩria matũrie atĩrĩrĩ, andũ a mũciĩ, inegene rĩrĩ rĩkuo rĩ nĩkĩ? Ũkai tũikare thĩ, Kĩũnjũrĩ na Munya matwĩte matwĩre atĩrĩrĩ, atongoria a mũciĩ, tondũ nĩ nĩkai kũrathiĩ atĩa, tũikare twaranĩrie nao, gũtirĩ ũrĩ watwarĩria. No rĩu ũmenye andũ aya ti ega rĩ, andũ a mbembe rĩrĩa manegenire rĩ, ahanyũkire kũu. Agĩthondeka ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Andũ aigua manegena rĩ, makahanyũka kũndũ kũrĩkũ? Ndĩronire andũ a Mombatha manegena ũhoro wa SGR. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, magĩtwo kũrĩa kwa Matiang'i. Aya, gwitũ nakuo rĩ, waziri, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kuria anegena rĩ, wauga atĩ tiguo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa araugire tiguo. No kũrĩ ndeto cia ma na cia maheni. Na no wega tũkaria, tũrauga maũndũ ti mega, no twarie na njĩra ya gĩtĩo. Kuga atĩ bũrũri ũyũ atĩ Uhuru mĩaka 7 akoretwo akĩhenia andũ rĩ, kũu nĩ kwagĩra mũthamaki gĩtĩo na kwagĩra bũrũri gĩtĩo. Kwĩ maũndũ mega Kang'ethe mekĩkĩte. Na ndakwĩra ũngĩthiĩ kũu Gatũndũ rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno mega marathiĩ na mbere kwa Uhuru wa Kenyatta. Na nĩkuo kũrĩa arũgamagĩrĩra. Reke tuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ atige kũhũra, gũcambia, nĩ auge atĩrĩrĩ, maya nĩ mega. Ndakũrũgama haha ndakwĩra atĩ gwakwa nĩ kũrakwo barabara, gwakwa kwĩna maĩ, gwakwa kwĩna thitima. Reke tuge kĩhoto mwanya, bitina mwanya. Wa mwega ũcirwo ta wa mũru. Uhuru ndagakĩhũrwo atĩ kiundutho ĩ, atĩ ahũrwo, ahũrwo, ahũrwo ta nyoka ũrĩa ahũragwo na ĩgacinwo matumbĩ. No nyende mwĩroreri tondũ wĩ ground, mwĩroreri no atuithanie cira ũyũ, atwĩre kana nĩ arona maũndũ Niĩ marekwo agwakwa kana rĩ, mekĩirwo agwakwa mathĩna tondũ nĩkuo ndingĩkĩaria ũhoro wakuo nĩ rĩ. Jubilee. Mangĩaria ũhoro wa gwakwa rĩ, wĩra wa thirikari ya Jubilee wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake rĩ, gwakwa nĩ ũroneka. Gwaku nĩ ũroneka. No thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ, nĩ kĩndũ kĩa mũhu, kĩa mũhuko. Na hau nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, no njũrie president na thirikari na andũ othe. Tũtigane na agenda ĩno yarehirwo nĩ Raila ya ngeithi na ya BBI, tũcoke agenda itũ ya Jubilee. Waregana nayo nĩkĩ? Nĩ Ũraregana tondũ rĩrĩ, na ngeithi tondũ atĩrĩ nĩkĩ? Na Kang'ethe, thayũ. tondũ rĩrĩ thayũ wa andũ ĩ, mũndũ atarĩ kĩndũ kĩa mũhuko. Njiguaga andũ aya arege makiuga atĩrĩrĩ, a hungry man is an angry man. Rĩu rĩ, mũndũ ũrarĩhwo bonus ciringi 28 na ena thirĩ wa ciringi igĩrĩ, ũngĩthiĩ kũmwĩra ũhoro wa gũthondeka gatiba nĩ ndeto cia andũ icio ũramũhe. Tokorwo yathondekwo nĩguo mũndũ ũcio ekuona mbeca. Na njĩra ĩrĩkũ? Na ndeto icio itakĩrĩ hau. Na ũrĩa gũkũgathĩkwo, Okorwo ciĩho rĩ. Tondũ kũratuĩka ona ungumania nĩ ũracangĩra mũno kũra kwa mbeca, mheshimiwa. Ungumania ũrahũranwo naguo, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wohwo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wohwo. Ũraigua mũndũ wohetwo? Macira no marathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, rĩu nĩ mĩaka igana kuma No twanjia mbara ĩyo. kũracirwo. No, no, rĩu rĩ, mũndũ wa kawaida rĩ, mbara ĩyo ĩkamũteithia rĩ. Andũ nĩ mathondekerwo na makuona kĩndũ mũhuko. Atĩrĩrĩ Kang'ethe, nĩ tũtige agenda ciene, tũcoke agenda itũ. Na agenda itũ rĩ, nĩ mũrĩmi wa kahũa, wa macani, wa iria, anake gũcarĩrio mawĩra. Ĩyo nĩyo agenda itũ ya Jubilee. Kuma tene mheshimiwa Gachagua ndũrĩ wenda BBI. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ ti Ndũrĩ wenda agenda itũ. handshake. Nĩ tondũ ti agenda itũ. Kang'ethe, niĩ ndĩ clear. Niĩ ndĩ very clear. Ngĩhoya kura cia Uhuru wa Kenyatta na ciakwa rĩ, nderirie andũ nĩ magakĩrwo barabara. Nderirie andũ nĩ makagĩa maĩ. Nderirie andũ kahũa nĩ gakagũrwo wega. Nderirie andũ macani nĩ makagũrwo wega. Rĩu niĩ nĩcio agenda iria twaririe na andũ akwa. Na ndũĩ rĩngĩ no Niĩ gũtirĩ handũ ndamerire. No wĩkore wĩ iko kiugo No niĩ gũtirĩ arĩa handũ angĩ nĩ macenjirie. Andũ akwa. Ndauga harĩ atongoria arĩa angĩ rĩ, arĩa angĩ nĩ magarũrũkire, we no ũkore Niĩ ndiũĩ ũhoro wa mũtongoria ũngĩ. Niĩ andũ arĩa ndĩna bata mũno nao rĩ, nĩ arĩa manyandĩkĩte. Na andũ arĩa manyandĩkĩte rĩ, ũguo ndĩrauga nĩguo marenda kũigua, atĩ tũrore ũhoro wa macani, tũrore ũhoro wa kahũa, tũrore ũhoro wa iria, tũrore ũhoro wa biacara. Macio nĩmo maũndũ marĩa makoniĩ nĩ andũ arĩa maheire Haya, wĩra. Na niĩ ngĩhoya kura Kang'ethe rĩ, ciakwa na cia Uhuru wa Kenyatta, ndahoire maũndũ maigana? Mana mheshimiwa, twarĩ onawe bũrũri ũyũ tweka gĩthurano gĩa 2017, ũrĩa gwaikarire, wagagu ũrĩa warĩ kuo, barabara ũrĩa ciahingagwo, guoya ũrĩa warĩ bũrũri ũyũ, maũndũ we kĩguoya gĩokĩte Kenya nginya kũrĩ andũ maugaga Kenya ĩgayanwo, kũrĩ andũ maugaga anga nĩ a mwena ũrĩkũ na kĩ. Maũndũ mau mothe nĩ ũkũmaririkana, maninirwo nĩ ngeithi, na ũrauga atĩ ngeithi ti njega. Rĩu ndirauga ti njega, ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgeithanio no tũkorwo na kĩndũ mũhuko. Niĩ ndirauga nĩ njũru, andũ ona kũgeithania tũtiageithania nawe haha. Kũgeithania nĩ sawa, no tũtigatuĩke atĩrĩrĩ, tũrĩaragia tu ũhoro wa ngeithi kuma rũcinĩ nginya thaa 7 nginya rũciũ, na andũ arĩa matũheire wĩra rĩ, matirĩ gĩa kũrĩa. Haya, BBI wamũria kĩna ndarĩ aroima, tũtiũĩ egũciarwo mwana ũhana atĩa. Nĩ rĩrĩ, mũndũ ũcio wa BBI rĩ, ũcio wa ũcio twĩ nake gũkũ Kĩbĩra rĩ, augire atĩ twarega rĩ BBI rĩ, nĩ akũrehe tsunami. Mũndũ wake wĩtagwo Opiyo Wandanyi rĩ, augire atĩ twaga gũcenjia gatiba tũthondeke gĩtĩ gĩa prime minister, nĩ magũcoka barabara, nĩ macoke barabara gwĩ kũndũ ĩgĩthiĩte ithiĩ tikĩrĩ o kuo na matũraga o kuo. Tũrauga atĩrĩrĩ, BBI tũmĩetereire rĩ, tayarĩ nĩ maratwenderia guoya, na ũguo nĩ kuonania nĩ moĩ nĩkĩ kĩrĩ ho. Na maratwĩrire atĩrĩrĩ, marenda gũcenjia gatiba ĩ, Kang'ethe ĩ, we na niĩ rĩ, tũtigathura president. We kwanyu Kang'ethe nĩkũ? Nĩ gũkũ tũrĩ. Mũjumbe waku etagwo atĩa? Etagwo KK. Rĩu gũtuĩke we ndũgathura president, KK no Etagwo Kwenya, Kwenya wa kũrĩa Kĩnango. Gũtuĩke atĩ Kwenya nĩwe ũrĩgũthuranagĩra. We rĩ, we gũtuĩke we ndũrĩ na mũgambo, Kang'ethe, wathura Kwenya rĩ, athiĩ athure mũndũ ũrĩa akwenda. Aca, Na tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩtĩkĩra, ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, one man one vote. Nĩ tondũ rĩrĩ, ithuĩ gũikia kura ũguo nĩ ithuĩ aingĩ, no kĩmbunge rĩ, nĩ ithuĩ anini. Nĩwona ithuĩ kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ tũrĩ 34, no kura citũ nĩ mirioni 5. Andũ ana gũkũ kwa andũ arĩa ndĩraiguithia No atakĩrĩ guo aroiga nĩ ndiumĩte. No nĩguo maratwĩ nĩ maragĩtwĩra andũ acio tũraga nao mbunge. Kang'ethe, reke ngwĩre, ũngĩona matu Na inyuĩ nĩ mwatwarire mawoni manyu. Ũngĩona kwĩra matu rĩ, Weterere mbura. Weterere mbura. Maratwĩra atĩrĩrĩ, prime minister rĩ, mũnene wa bũrũri ũyũ wĩna powers rĩ, arĩthuragĩrwo mbunge. Andũ a mbunge ĩno, Kang'ethe, ngũrie ngĩũria rĩ, no mehokerwo gũthura mũtongoria Ho wa nĩ bũrũri haritũ ũyũ? tondũ tarĩu naigua maretwo puppet. No mehokerwo andũ aya? Mũthenya ũngĩ kwĩrĩgĩte kũrehwo ũhoro wa cukari, Kwarehwo ũhoro wa cukari rĩ, Na cukari tũbebe. wa mercury, makĩhũrwo mũndũ mĩtĩ ikũmi ikũmi na maheagĩrwo kĩoro makiuga nĩ mwega. Andũ acio rĩ, mangiuma gĩthurano, Kang'ethe, mahũmĩte rĩ, macarĩrio mũndũ mĩte ĩmwe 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 ĩmwe, ithe matiendia bũrũri? Na ningĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, we Kang'ethe rĩ, gũtuĩka atĩ we ndũngĩcagũra mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩgũthuranagĩra, no wĩtĩkĩre? Kĩũria nĩ rĩ, mheshimiwa Rigathĩ, nĩgetha tũhũmũke, nĩ mwaheanire mawoni macio kũrĩ BBI na gũtirĩ kaunti matathire? Nĩ njona Nyĩrĩ nĩ mokire. Mokire Nyĩrĩ mũkawa-inĩ, magĩta andũ amwe, makĩaga gwĩta arĩa angĩ. Kwanza arĩa meciragia ta ithuĩ no tũheane mawoni. Aca, yatangathagwo kũrĩa. Ava, ndũĩ we ndũngĩmenya ũkoragwo gũkũ. Yatangathagwo. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Twakĩanagĩrĩra ona ithuĩ gũkũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa ũhoro ũcio. No tũrauga atĩ no gũtirĩ na problem, nĩ thiĩ yũke, nĩ thiĩ yũke. No one, tũtikenderio guoya. Number two, gũtirĩ kĩndũ tũkũringĩrĩrio kĩa hinya. Namba ithatũ rĩ, nĩ tũgũthoma. Haya, good. Gũtirĩ mũndũ gũtũthomera. Rita rĩrĩ andũ magĩthomire. Mathome manyite ũrĩa aroiga. Maũndũ. Haya, nĩgetererwo kiumia. Nĩ wagweta Kĩbĩra. Kĩbĩra nĩ kũrathuranwo mũthenya wa ũmũthĩ, na andĩkĩtwo a mohoro maiyũrĩte kũrĩa Kĩbĩra nĩ megũkorwo magĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Gĩthurano gĩkĩ kĩna bata ũrĩkũ kwa ndagĩka 1 tu? Gĩthurano gĩkĩ bata wakĩo mũnene mũno, Kang'ethe rĩ, nĩ kũruta ũkombo-inĩ andũ a Kĩbĩra, tondũ maratũraga mathuraga mũndũ matwarithĩtio ta ng'ondu ũrĩa irũmagĩrĩra ũndũ itakũmenya nĩ kũ irathiĩ. Kengwĩre, tondũ ndĩrarĩ kuo mũthenya ũngĩ, gĩkeno kĩrĩa gĩ kũndũ kũu, andũ, Kang'ethe, makĩhoywo kura, andũ matarĩ mahoywo kura kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, marakena mũno tondũ rĩu andũ maroka, ũyũ agoka akaria nao. Ningĩ bata wa gĩthurano gĩkĩ rĩ, na nĩkĩo ithuĩ tũrakena, twĩna candidate witũ wa Jubilee na nĩ akũhota, onokorwo no age kũhota rĩ, nĩ tũkenete nĩ rĩrĩ, tũkenete nĩ rĩrĩ, Kang'ethe, kwĩ mũndũ ũraugĩte atĩ Kĩbĩra nĩ nyũmba yake ya toro, ĩ bedroom kũrĩa andũ maikaraga, ũkauga nĩ nyũmba yaku ya toro. Okay, kĩna bata ũrĩkũ? No nĩ wa mbere nĩ Nĩ gĩkuonania kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga 2022. atĩrĩrĩ, ti 2022, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ndakanahingũre kanua kuga kũndũ kũrĩa andũ maikaraga nĩ nyũmba yake ya toro. Tũramũkorire kuo tũrarũra macuka kĩ rĩu twĩ gĩtanda thĩinĩ. Eh? Nĩ tondũ rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ Kang'ethe ũngĩthiĩ uge atĩrĩrĩ, kũu nĩ kwagĩra andũ gĩtĩo, nĩ kũnyarara andũ, kuga atĩ kũrĩa andũ maikaraga we na tikuo ũikaraga. Aya aya aya, mheshimiwa, rĩu nĩ kĩrĩa nĩ gĩthurano kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ. Reke tume kĩbĩra, nĩngũgũtwara. No kwagĩrĩte mũno tondũ rĩrĩ, nginya jeshi ndĩrarĩ kuo maranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ maracinwo kĩni. Reke tũthiĩ gwaku. Kũu no kuo andũ mataracinagwo kĩni, kũrĩa kũngĩ jeshi ĩgĩcinwo kĩni, kĩbĩra nĩ ĩracinwo. Aya, reke tũthiĩ gwaku Mathĩra, wona twacokereria tũgĩa na ndagĩka ĩmwe ya kũmũka. Twĩna mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mũmbunge wa Mathĩra na nĩ wa gũthurwo na Jubilee, na nĩ waigua nĩ aregana na ũhoro ũrĩa wĩ magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ambunge makoragwo marĩ puppets cia anene.